Igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩkuo atongoria ayo marekereirie kĩoneki kĩayo magĩkayũkia wathani gĩthurano-inĩ twerekeire matanya 10 makĩmotorangi na kũigwo mũhari-inĩ wa mbere. Itanya rĩa mbere nĩ Azimio la Ugatuzi kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte kuongerera hinya wathani wa matũra na kuongerera kaunti ma hinya nĩguo mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ motungata na ũhũthũ, na oho kuongerera wathi mũbango wa One County One Product nĩguo kaunti ĩhotage gũthondeka indo ciayo na gũciendia nja wa matũra ma kaunti ĩyo. Itanya rĩa kerĩ nĩ Azimio la Jitihada kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩrĩire Akenya gũkũria na kũnyitĩrĩra biacara ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa Jua Kali rũkĩigwo mũhari-inĩ wa mbere kĩoneki-inĩ gĩkĩ kũrĩa rwĩrĩirwo gũkũranwo ona aruti a wĩra matarĩ na maratathi ma gĩthomo. Ngwatanĩro ĩno no ĩranĩire gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na rũhonge rwa Jua Kali hamwe na cukuru cia kothi cia moko. Itanya rĩa gatatũ rĩa ngwatanĩro ĩno nĩ Azimio la Kina Mama rĩrĩa rĩgũtigĩrĩra ikundi na biacara cia atumia nĩ ciahũrwo njeki, gũkinyanĩria watho wa ũiganania wa atumia kwa arũme iturwa-inĩ cia ũtongoria, gũthomithia atumia ndigwa na arĩa matarĩ athuri njĩra cia gwĩbanga kĩmbeca, na gwĩkĩrĩra ũthondeki wa tauro cia ũtheru gũkũ bũrũri-inĩ na gũcihe arutwo airĩtu macukuru-inĩ. Rĩa kana narĩo nĩ Azimio la Ukulima rĩrĩa rĩgũtigĩrĩra atĩ Akenya othe marĩ na irio cia kũigana na nĩ marathingatithia mĩrĩre mĩega. Rĩrĩ rĩgũkinyanĩra na njĩra ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa ũrĩmi, kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ na wonjoria wa maria-inĩ, o hamwe na kuonjorithĩria mĩgũnda-inĩ ya thirikari ĩrĩa ĩtarahũthĩka. Azimio One Kenya no ĩtanyĩte kũrurumũra na gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa iburi rĩa Azimio la Viwanda nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gũkũria ũtonga kũrĩa ciuma mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩthondekagwo hamwe na macini cia ũrĩmi. Rungu wa Azimio la Wananchi, ngwatanĩro ĩno ĩranĩire gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa thirikari ĩrĩ kuo yambĩrĩirie nĩguo Akenya magunĩke makĩria. Harĩ kũhukia ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, ngwatanĩro ĩno rungu rwa mũbango wa Azimio la Uwajibikaji ĩhotorete kũmunyemeria ungumania, kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtigakorwo na mũndũ ũkaheana ihaki nĩguo atungatĩrwo. Waste Not a Single Child nĩ mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ o mwana Kenya nĩ arakinyĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na warutani arĩa matarĩ mawĩra na nĩ makinyanĩirie ikĩro mandĩkwo mawĩra othe na kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre kũndũ kũrĩa gũtige na thutha maũndũ-inĩ matiganĩte. Akenya othe marĩ na mweke wa kũnyotoka kũringana na ngwatanĩro ĩno rungu rwa mũbango wa Maji kwa Kila Boma kũrĩa o mũciĩ ũgakorwo na maĩ matheru, mũbango ũyũ wakinyanĩra na kũgitĩra Akenya othe kumana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Itanya rĩa mũthia rĩa marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩ Baba Care. Mũbango-inĩ ũyũ Raila Odinga eranĩire kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Kenya kũrĩa makĩria ya andũ milioni 2 arĩa hinyĩrĩrĩku makamũkagĩra ciringi 6,000 o mweri. Harĩ ũgima wa mwĩrĩ, ngwatanĩro ĩno no ĩranĩire kwambatĩria ikĩro mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ Akenya othe. Maya no mamwe ma matanya marĩa ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte gũgakinyanĩria Akenya mangĩgetĩkĩra kũmĩhokera ũtongoria kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mungai.